guku ni kindu wa nie tondu nie na mutumia wakwa ni twendaine. Kwiragwo wa mundu ni umwe. Hihi niwe mwendwa waku biu? Miaka 34 muikaranitie na mundu ri ti kaundu kanini. No ucokie ciuria ciake uhetuke ciothe. Ni undu uriku ucio mwendwa waku ekaga akahuthira mbeca nyingi? Ni kugura nguo. Kurigwo gwa ciuria guku tianga na mamenya no nduhio ta gacau. Ingeriganirwo gucoka wadirikaniire kuranirega. Oguo niguo turegangara tabarira-ini ya kindu wa nie iria yukite gugucanjamura, gukwegeka, gugutara undu umwe na gutigirira ni twarumia kihiko kianyu ona makiria. Okwo ni mutumia, okwo ni muthuri, na ria twarigwo ni twamenya na makiria. Nyitanagira na Wanja wa Wambui o muthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia utuku tabarira-ini ya kindu wa nie o guku gwa ceceni ya Ithaga TV, thome wa Mugikuyu.